Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambũi, na toguo watarĩria nĩ atĩ ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa Valentine, maabitha a borithi na makĩria atumia nĩ marĩkĩtie kuonio wendo na njĩra nene gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, na hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Afraha Stadium, kũrĩa magana ma atumia aya maabitha a borithi marathiĩ na mbere na kũheo mahũa, magĩtugagwo kuona ũyũ nĩ mũthĩ marĩ wĩra-inĩ, na aingĩ ao matikĩrĩ na kanya gũkorwo magĩcemania na endwa ao ona kana ciana ciao mĩciĩ-inĩ. No ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitana na ũmwe wa maabitha a borithi, atongoria kana mũnene wa rũhonge rwa AP thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Naikuru. Labda tukianza tu kwa majina, tuelezee hafla ya leo imekuwaje na labda ule upendo ambao mmewaonyesha wale maafisa wa polisi akina dada. Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Jonah Madadi, nikiwa msimamizi wa polisi wa utawala katika hii mkoa wa Rift Valley. Ninasema kwamba siku ya leo tuliweza kuitenga katika hali ya upendo na tukaangalia kwamba hawa dada zetu tuko nao na ile hali tuko nao, wengi wanapitia magumu katika njia moja nyingine, ndio tukakaa tukapanga ya kwamba tukaona ni heri leo tuweze kukutana nao katika hali ya kuwasiliana nao na kuonyesha upendo wetu, na niliposa kwamba umeona kwamba niko na familia, ningetakikana kuwa nimeenda kujiunga nao, lakini kwa sababu kila siku tunakutana nao na tunaamuka nao na tunamaliza kazi nao tukiwa tumechelewa na hata tunafanya kazi za usiku kwa pamoja, ikabidi tusimame nao kwa pamoja kuonyesha upendo hali ambayo iliko, na tukaweza tu kuambia kwamba wazidi kujipenda. Kitu ya kwanza waanze kujipenda. Hamasisho letu ilikuwa ni kwanza waanze kujipenda kabla mtu afikirie kupendwa. Asante. Labda tuungane na kiongozi katika kikundi cha Ahadi Kenya ambaye tueleze labda shughuli ya leo ilikuwaje na labda ni nini ambacho mmewaandalia maafisa hawa wa polisi. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ũmũthĩ tũkĩte nĩ ũndũ wa Valentine's Day gũ celebrate wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ atumia a borithi. Nĩ ũĩ wega mũno atumia aya makoragwo na kahinda karitũ mũno. O ũguo waigua gũkĩrwo nĩ atĩ amwe ao matihotaga nginya gũthiĩ mĩciĩ kuona endwa ao. Koguo ũmũthĩ tũkĩte kũmera atĩ nĩ tũmendete, nĩ marutaga wĩra mwega, na ngoria thirikari atĩ atumia aya marorwo wega na makorwo atĩ makĩheo gĩtĩo. Ũhoro wa gũtuĩkaga atĩ atumia nĩ maraharacwo nĩ public kana nĩ mũingĩ na kũu nja, tũtigane naguo. Tuge atĩrĩrĩ, aya nĩ sister aitũ, nĩ aciari aitũ, nĩ ciana citũ, na tũmahe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ kũmonia wendo na tũmere atĩ nĩ tũmendete na wĩra ũrĩa marutaga nĩ tũra appreciate mũno, na tũkauga andũ arĩa anake arĩa marahikia atumia aya, ona ithuĩ twamahikia tũtige kũroraga atumia acio tarĩ o tondũ nĩo mena mĩcinga, nĩo strong. Tũkamenyaga atĩ okorwo wĩ mũthuri wahikia mũborithi, we mũborithi ũcio wahikia nĩ wĩra arutaga wa borithi, no tiwe gũtuĩka atĩ mũciĩ oka mũciĩ gwaku we nĩwe ũrĩkoragwo rĩu nĩwe ũrakũrangĩra, we nĩwe mũthuri wa mũciĩ ũcio. Na onakorwo we nĩwe ũkoragwo wĩ kuku, onawe wathiĩ handũ, wathiĩ mũciĩ ndũthiaga kũruga guo. Nake mũborithi mũtumia oka mũciĩ, tiga kũmũtiriti nĩ mũborithi atĩ akũrangĩre. We wĩ mũthuri, jukumu yaku nĩ kũrangĩra mũciĩ na kũprovidera ciana ciaku. Nĩ ngatho. Tũcemanie na mũthagania wa igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũigue hihi nĩkĩ kĩratũmire wĩcirie gũthagania igongona rĩa kũhe maabitha a borithi aya ihũa rĩu rĩa wendo. Okay, kwa marĩtwa njĩtagwo Martha Wanjikũ Macharia, ndĩ mũikari wa Naikuru. Niĩ nĩ niĩ organizer wa mima, wa Askari Jibambe. Askari Jibambe yanjirie 2021, ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nginya ihinda rĩrĩ, no rĩu tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩka mĩcemanio mĩingĩ ya athuri na me hamwe, athuri na atumia me hamwe na athuri me mwanya, ũmũthĩ tũrauga nĩ mũthenya mwega tũngĩtenga tũtuĩke gũ celebrate atumia, women in uniform, yes. Askari Jibambe nĩ kĩ? Askari Jibambe nĩ handũ, nĩ event ĩrĩa tũrehaga tũkaria ũhoro wa mental wellness ya thigari, na also tukenda kuonia thigari wendo, tondũ mũthigari nĩ mũndũ taniĩ nawe, mũthigari nĩ mũndũ taniĩ nawe. Yes. Nĩ ngatho. Nĩguo maũndũ makĩhana, no ndĩrĩ to tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra kuona ona gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru mahũa nĩ maingĩ. Ũmũthĩ mũciĩ wa Naikuru ũhana red kana nĩ mũtune kona ciothe, andũ magĩthiĩ na mbere na kuonania wendo. No rĩrĩ nĩ igongona rĩa mwanya kuona aya nĩ maabitha arĩa makoragwo meretwo nĩ mũingĩ o wothe gũkorwo makĩrangĩrwo, no ũmũthĩ andũ aya othe maugire no nginya mamahe ihũa mamarute wĩra-inĩ wao kwa ndagĩka nini wa mũira mahũndũkĩte. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ Afraha, mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.